Dr. Gicina nĩ wamuona nĩ dermatologist. Dermatologist nĩ kuga atĩa? Nĩ mũrigitani kana specialist wa kũrigita mĩrimũ ya ngothi. Na hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria ciaku iria ũkoretwo ũgĩtũria nyingĩ nyingĩ nyingĩ, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩithĩrania kĩrĩra gĩaku. Koguo ndagĩtarĩ, wa mbere nĩ gũkũnyita ũgeni, ngwĩre karibu sana. Asante. Nĩguo wa kerĩ, ngũhe kanya nĩgetha ũtũgeithie, ũtwĩre kũrĩa ũkoragwo. Ĩĩ, nĩguo. Macio mothe, yes. Wĩ mwega hwainĩ wa ũmũthĩ. O ũguo wa mbũi auga, njĩtagwo Gĩcina wa Mũkuria, thondekaga ngothi, ngoragwo Nairobi ĩno, thondekanagĩra either kũrĩa thibitarĩ mũnene wa Nairobi kana nĩ ngoragwo na obici yakwa, nĩ ngoragwo na namba and karibuni sana kwa hii show yetu. Yes. Good. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe harĩ ciũria, na wa mbere tũkwambĩrĩria na kĩũria tũroria atĩrĩ, niĩ njerũhĩte njegeke mĩena ĩrĩ, ũcio no ũkorwo nĩ mũrimũ? Cecilia kuma Kitengela. No korwo nĩ vitiligo, ĩyo nĩ ĩmwe. Vitiligo no ĩ tondũ yũkaga mĩena mĩena yerĩ, yes. Nĩ harĩ mathĩna mangĩ mangĩrehe ũhoro wa werũ on njegeke icio ũguo. No ũhũthĩre, nona, okay, no ũhũthĩre kĩndũ ta ĩtagwo atĩa, roll-on, nyamũ ici twakaga kũrĩa. Ĩ, njegeke. Kana perfume ũmĩhake directly ngothi-inĩ yaku and ũgĩe na reaction. Mwĩrĩ wa hona-rĩ, no ũrehe kwerũha, tũmĩtaga hypopigmentation post inflammation kana thutha wa wĩimbe, hypopigmentation. Kĩu nĩ kĩndũ gĩngĩ and icio nguga at that time nĩ very common. Na harĩ infection, by the way, cingĩrehe ingĩ cirehe ũhoro wa kĩ wa kwerũha mwĩrĩ-inĩ, no rĩu ĩgũka ĩrĩa ndĩreciria mũno ya kwerũha ĩtarĩ vitiligo rĩ, yũkaga macigĩrĩra, no mũno nĩ kĩmwĩrĩ mwĩrĩ ya koguo ti njege, kĩmwĩrĩ mwĩrĩ gĩgatuĩka gĩkerũha. Ĩyo nĩ infection. Okay. Yes. Haya. Ũngĩkauga atĩrĩ, Rwambo, mimi ni Ann, uliza daktari, najikuna miguu, natokwa na rashes kidogo za red, then zinaturn kukuwa black. Sasa miguu zangu zinakaa dot dot. What can I use? One week now na niko Bungoma. Ui, ani wa Bungoma. We, wega wa Bungoma nĩ njũĩ nĩ harĩ thibitarĩ ya ngothi ĩtagwo Erupe, area ya Busia, na nguga nĩ wega athiĩ arorwo, amenyeke nĩ thĩna ũrĩkũ, nĩ kĩ gĩkĩ, what is causing these pimples, arabu ciragĩthiĩ ũguo, cirathiĩ ũguo. Ndagĩtarĩ wa ngothi hau nĩ harĩ ndagĩtarĩ wa ngothi ũngĩthiĩ kũmuona. Hi Wambo, I am a student. Mimi niko na rashes na pimple. Watu husema ni development, but huanzisha then zinarudi na zinarudi. Naweza fanyaje ili ziishe kabisa? Naweza tumia nini ingine isipokuwa dawa? Hatarĩ ndawa rĩ, ũngĩkorwo na good care kana ũthondeki mwega wa ngothi yaku, ũrĩe wega, wĩhake maguta marĩa magĩrĩire na ngothi yaku na thabuni ũrĩa wagĩrĩire, tuge nĩ good skin care, no wĩtheme kuma mĩrimũ mĩingĩ ya ngothi, ona pimples icio arauga aragĩa nacio. Ann, ngoragwo na mbatata ũthiũ na ngingo na ndanageria kwĩhaka indo nyingĩ na itithiraga. Are they curable? They are. Na and indo nyingĩ cia kũhaka cirutaga wĩra tondũ wĩna mbatata ũthiũ kaga rĩngĩ gũcina na indo hĩhu mũno kana na thitima kana ingĩ ciĩtagwo arĩca, na ciothe nĩ ciũka na cigeka atĩa, cigathira. Yes. Thank you, daktari. Wambua, uliza daktari aongelelee scleroderma. Scleroderma ĩrĩ o kuo na nĩ nyonaga andũ aingĩ menayo. Scleroderma, sclero nĩ kuga nĩ ngothi ĩkomĩrĩra, derma nĩ ngothi, scleroderma. Ta rĩu wahutia mwĩrĩ waku mũndũ wĩna scleroderma rĩ, ũkona mũndũ nĩ eka atĩa, ngothi nĩ nyũmũ ta rũbaũ, ona tũmĩtaga board like rigidity, ĩkoma ta rũbaũ, na wahutia ĩgakorwo ĩhĩhĩte mũno, tondũ scleroderma ũrĩa ĩkaga rĩ, thigari ciaku for reasons tũtekũhota ku understand rĩ, cikanjia kũrĩa, nĩ tuge nĩ ta sponge ĩrĩa wĩnayo ngothi-inĩ, ngana ĩkarĩa part of the skin. Yes, nĩ kũrĩa maguta, nĩ rĩrĩ yake rĩa ngothi, ngothi ĩkanyitana, ĩkoma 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 ĩkomĩrĩra, na no ĩtonye thĩinĩ nginya ĩrĩe nginya ihĩndĩ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo, it's an autoimmune. Koguo thigari ciaku cika misbehave, cikanjia gwĩka atĩa, kũrĩa. part of your skin. Ĩkuo. Ah, okay, ngwĩciria nĩ ndĩrageria kũririkana andũ nyonete ũguo na arĩa nyonete anga nĩ athuri. Aca, ona atumia mũno. Mĩrimũ ĩno ya autoimmune for gĩtũmi tũtamenyaga rĩ, ĩkoragwo kuo mũno harĩ atumia gũkĩra kũrĩ athuri. For example, ũkona rĩu mũndũ ena ũthiũ mwega, then all of a sudden rĩ, tũitho tũkanyiha, tũkanyihĩrĩra ũguo nginya kũhinga ndekũhota, kanua gakanyiha, gagatuĩka ta ga thamaki, nĩwona? That is there, tondũ nĩ nyonete andũ ta acio ũguo, gakanyitana ũguo, mũndũ akauga nginya nĩ araigua ruo, mũndũ akauga nĩ araigua ruo heho gũkĩra makĩria. Andũ angĩ ũkona atĩrĩrĩ, he twana nyonaga rĩrĩ nĩ ũkaga mũno ũthiũ kĩongo, ũkona nĩ kagĩa na mũraini hau wahutia nĩ homũ mũno. Yes, nguga ira no mũthenya nyonete mũrwaru wĩna gathĩna kau ũguo. And ũkona tarĩ waira ũrĩa arahuanaga ngothi yake ĩno, reke ndige kũmwaria, no ũkona rĩngĩ ndauga kanyamũ ta kau ũguo kana hau ũguo nĩwagĩa na kĩmonde, nĩwamondeka, nĩwanyita? Yeah, that is scleroderma. Okorwo nĩ guoko haha ũguo, ũkona nĩ hatuĩka very tight, wehutia ũmũrora ũguo nĩ ũkuona nĩ white na ngothi ĩgatuĩka shiny, ivory-ish kana wĩirũ ũngĩ wĩna werũ. Yes, ĩyo nĩyo ĩtagwo scleroderma. Yeah. Hey. Ĩkuo. Na nĩ ĩrĩ kĩhonia. Arĩa othe ndanacemania nao rĩ, wamathondeka rĩ, nĩ kwagĩraga na at least ũkahota gũikara oro wega. Na nĩ njũĩ no ũkorwo kũrĩ amwe, tondũ nĩ njũĩ nĩ mandoraga TV na makaria rĩ, makanjĩra rĩ, harĩ ũmwe rĩngĩ ũratũrora ona hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Ona ũngĩona ũmwe no etĩkĩre gũka magatũmĩrĩria rĩmwe na magatũhe ũira. Thank you, thank you, tondũ nĩ ndĩmoĩ arwaru akwa aingĩ, nĩ ndĩmoĩ onokorwo nĩ nyonaga aingĩ. No njarie na ũmwe kana erĩ, njugaga no metĩkĩre gũka na tũikare haha ũguo. Watoe testimony Yes, yao, matoe eh? testimony. Asante. Yes, yeah. Wambo, I'm Betty from Kijabe, huwa natokea spots kwa uso. Nilienda hosi nikaambiwa ni protein. Nashangaa na vile kamwili kangu ni kadogo, nitakuwa nakula nini aki? Eh? Betty aramakio nĩ kamwĩrĩ kũnyiha, no ona kĩmakagio nĩ kuona wa Kijabe akauga atĩ nĩ umagĩra spots ũthiũ, athiĩ thibitarĩ akĩrwo atĩ nĩ proteins nyingĩ. Betty wa Kijabe, reke ngwĩre, ndũkanerwo atĩ ũragĩa thĩna nĩ ũndũ wa proteins, na ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno, mandagĩtarĩ nĩ tugaga ũguo. And ũkona twana ona nĩ ũndũ wa eczema ĩno, ũkerwo atĩrĩrĩ, kana mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya ngothi, ũtige kĩndũ kĩna na kĩna na kĩna. Actually, wambũire, reke ngwĩre, nĩ njemanagia na andũ aingĩ makoretwo merĩtwo ũguo, kwanja he twana ngoka ngamera thiĩ mũrĩe kira kĩndũ, twana tũgakena tondũ tũtũrĩte tũtegwĩka atĩa, tũtekũrĩa kĩndũ kĩna. Ta thaa ici nĩ njũĩ ndĩna mũrwaru ũkomete handũ nĩ kana, tondũ kerirwo gatigane na protein ciothe, na watigana na protein twerirwo nĩkĩ ũgĩaga nakĩo? Taririkana. Low immunity. Tigana na low immunity, nĩ kũgĩa na low immunity, nĩ kũrika thĩna wetagwo kwashiorkor. Kwashiorkor. Thank you. And also, Ugali na mboga kila ndũgũkĩhĩnja siku. tondũ bodybuilding. Of course, we don't, we are talking bodybuilding. Kana ndameke na kwashiorkor handũ na nĩ ũndũ wa ũguo nerirwo nĩ ndagĩtarĩ tigana na kĩ, na protein. Koguo ũgĩtigana na protein rĩ, ona ũcio ani wa Kĩnjambe rĩ, tũtitiganagia oro ũguo we na evidence. We ũrona atĩ ani hĩndĩ ĩrĩa warĩa protein na nĩ nyingĩ rĩ, nĩguo ũragĩa na mathundo? Ndũgĩtiga. Na nyingĩ rĩ, ndĩngĩkorwo nĩ protein ciothe, ũkuona no irio imwe, rĩngĩ nĩ tuge nĩ gathamaki, no protein rĩngĩ ndũrĩ na thĩna na kĩ nayo. Koguo tiga gũthikĩ, ndũgathikĩrĩrie ũrĩa andũ marakwĩra kana ndagĩtarĩ ũcio arakwĩra, wĩthikĩrĩrie we mwenyewe, na we menya rĩ, ũkũhota kũmĩ control raithi mũno, na we enjoy maica, wĩikare wega ũrĩa kwagĩrĩire, toguo nĩguo kwagĩrĩire. Yes. Asante, Dr. Gishina. Wamba uliza daktari kama kuwa na dry skin ni ugonjwa, hata ukihydrate ama upake mafuta, after some 5 minutes or some minutes unapata ngozi tu still ni dry. Ni Gladys kutoka Kikuyu. Gladys kuma andũ a Gĩkũyũ anga nĩ maria ciũria ũmũthĩ mũno. Gladys kuma Gĩkũyũ, ũcio ũngĩ auma na hau Kijabe. Dry skin again, nĩ njiguire kwĩna variants ya mĩrimũ yothe. There are extremes. Skin nĩ about five, four, four, tuge four, five types. No ũkorwo wĩ dry, no ũkorwo wĩ normal, no ũkorwo wĩ oily, no ũkorwo wĩ sensitive, gara ũtuĩke mũthomba wa mothe. Nĩwanyita? So there are all those variables. Normal nĩyo the ideal. No andũ no makorwo this extreme kana this other extreme. Now andũ aingĩ makoragwo na ngothi dry rĩ, aingĩ matendaga gũkorwo mena eczema. Na eczema definition yayo rĩ, nĩ dry skin kana nĩ ngothi nyũmagaru na nĩ ĩragĩa ithemithũ on and off rĩmwe na rĩmwe, na mũndũ nĩ ethũaga. Ũngĩkorwo ũhuana ũguo, ĩyo nĩ kĩ? No nĩ dry, nĩ eczema. Eczema, okay. So that is the definition of eczema. So most andũ aingĩ mena dry skin, skin. they end up with Eczema. eczema. That's number one. Number two, ũngĩkorwo wĩna dry skin rĩ, wamenya dry, ngothi yaku nĩ dry rĩ, wagĩrĩirwo kwĩhaka maguta marĩa maritũ. Wehaka karoshoni thutha wa ndagĩka 2 ũgĩtinda ũgĩka atĩa? Kwĩcokera. Tondũ no kũnyua ĩnyuaga. No ũngĩona maguta maya maritũ maritũ rĩ, this petroleum product wĩhake rĩ, wehaka at least ngothi yaku nĩ gũikara kĩ ĩna ĩna like ĩna ĩna maguta, ĩ ĩ ng'unyu. moisturized, ĩ Ĩ ng'unyu, nĩ wega nĩ ũĩ Gĩkũyũ, nĩ wamenya Gĩkũyũ kũngĩra ĩ ng'unyu. That's the word. It's Yes. okay. Yeah, that is it. Nĩ gũteithania. Yeah, koguo madamu wa Gĩkũyũ ũguo nĩguo agĩrĩirwo kũmenya, na amenye ningĩ ngothi yaku ĩ nyũmũ, nginya kĩrĩa ũrethamba nakĩo rĩ, nĩ kĩramata mũno. Nĩ kũrĩ body washes, ndinagweta ona ĩmwe, nĩ tũmaga rĩngĩ ngothi yũmagare mũno. Koguo njugaga andũ mahũthĩre thabuni ũyũ wa kĩ ũgwĩtwo Wa atĩa? kĩbandĩ. Ti wa kĩbandĩ, wa bar soap. Wa bar soap. Bar soap nĩ njega tondũ ndiũmaga, ndĩrĩ na chemicals. Koguo nĩguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka na kwĩhaka maguta macio ma macio maritũ maritũ. Nĩ gũkoragwo na test ya rĩrĩ, like tondũ nĩ kaũndũ nyonete gakĩgia andũ aingĩ mũno. Andũ aingĩ matirĩ mamenya kwĩhaka the appropriate maguta for their skins. Thank you. Ũgakora mũndũ arehaka tũgũga lotion no ngothi yake Nĩ yaregana. tondũ makĩgathĩrĩrio. So ndiĩ kana nĩ ũrĩko tũthomithie ingĩ. Niĩ ndĩ wa mbũi tarĩu, ũngĩndora ũguo rĩ, what's my skin type? Rĩu no nguonie no skin types nyingĩ, na actually reke ona thomithie andũ, athikĩrĩria arĩa maragĩtuona, atwĩroreri. Nĩ ũhoro contentious, nĩ ũhoro ũra wĩna changamoto. Kũmenya skin type yaku nĩ raithi mũno, na ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ, I know marketers nĩ mararehe macini atĩ ũgathiĩ ũkaingĩrio, ũkarorwo, ũkerwo Wambũi ngothi yaku ĩhuana ĩhuana. No acio nĩ kũmarket, maramarket kĩ? Macini ĩno. Maguta nĩ maguta maragũkwĩra atĩrĩ, tondũ rĩu yaku nĩ ndona Ndĩronire huana handũ. ũguo rĩ, ũkũhũthĩra product ici ĩno. 30,000 o mweri, na andũ akĩra matikahũre no to ũguo nĩguo maragĩka. Mamenya, nĩndamona. Nĩ wamona Na acio tondũ nĩ ũguo. marehaga biacara gũkũ, tũtikumagũtha mũno. Mũtikamagũtha mũno. The best way ũngĩenda kũmenya ũhoro wa ngothi yaku, wĩthambe, ndĩ tuge ũthiũ na maĩ mararu na gathabuni gatarĩ harsh, wĩthambe just for about a minute or 2 minutes, ikara for 30 minutes, ikara for one hour ũtehakĩte kĩndũ. By that time ndũkwenda macini na ndũkwenda atĩa, nĩ ũkũmenya ngothi yaku ũrĩa kĩ ĩhuana. Angĩkorwo ya ngothi yaku wĩ dry, ũgĩkorwo wĩ dry, ũkĩona nĩ ĩtuĩkire white, no kũigua ĩnyitanĩte ona ndĩrĩgũkũnia nĩ ithaa rĩmwe, that is a dry skin. Angĩkorwo nĩ oily, ũkĩmĩrora ũkuona tarĩ gũthigina ĩrathigina maguta, kana woya dry white wipe wĩgutie ũguo, ũkuona no maguta makiuma. Rĩu tiarĩka nĩ ũramenya wĩ dry kana wĩ Ĩ normal skin no ĩkorwo Normal ĩ normal, skin but rĩ. weka ũguo bado nĩ wĩhakĩte maguta, but no ĩraruta ka whitish. Ũtanakĩhaka maguta ena tauga haha nĩ wethamba, hatirĩ kĩndũ wĩhakĩte. Hatirĩ kĩndũ wĩhaka, ĩ. Yes. But- Ĩ no more ona wai wipe ĩyo ũgutie ũguo rĩ, ndũkũigua ũndũ, ndũkuona gĩko, ndũkuona kĩ. Koguo na nginya ũndũ ona tũngĩkorwo ĩhakĩte maguta, still ndĩbatiĩ kũruta kauhunyu. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkorwo ĩ njega, ĩtarĩ na atĩa kana atĩa. Then icio nĩ ngothi ithatũ. Ithatũ tofauti. Koguo nĩ harĩ dry, na harĩ oil, na harĩ oily, na harĩ ĩyo ĩ gatagatĩ-inĩ, the normal. Rĩu nĩ kũrĩ ĩrĩa sensitive. Sensitive nĩ ũkwĩmenya angĩkorwo wehaka maguta maya na wehake marĩa mangĩ, ũkaigua ngothi yaku nĩ yakana mwaki, ĩyo nĩ ngothi ĩrĩkũ? Ĩyo nĩ sensitive. Sensitive. Na angĩkorwo no wehake mothe me market ĩno ũguo, that is a ngothi skin. njega. So ĩyo nĩyo difference ya those four types. Na rĩu nĩ harĩ ĩrĩa rĩu no ũkorwo wĩ dry, no ũkorwo wĩ oily, haha gatagatĩ ũkorwo wĩ oily, na gũkũ ũngĩ wĩ dry. It's just a normal variant. Rĩu wemenya ũguo rĩ, nĩ ũkũmenya maguta marĩa ũreka atĩa ũkũhũthĩra. Normal skin creams nĩ njega. Dry skin iria heavy, nĩ ũkwĩhaka maguta marĩa heavy. Andũ a oily rĩ, ũkwenda creams and lotions. Nĩ ndinagweta brand ona ĩmwe. Ũguo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ Nĩingĩkwĩrĩte. gwĩka. Yes. Yes, ũguo nĩguo wagĩrĩirwo kũmenya. Koguo to lazima atĩ mũndũ athiĩ eke atĩa. athimwo, you can know. Na nyingĩ tũmenye atĩrĩrĩ, twĩna ũtiganu, we ũrĩa ũhuana na ũrĩa huana rĩ, koguo akorwo marĩa ũrehaka nĩmo matũmĩte ũthiũ waku ũnyoroke ũguo, no ndĩhake na mage gwĩka atĩa, Gũkwagĩrĩra. Kũnjagĩrĩra. Aha, we ĩ tondũ reke ngwĩre rĩu kumĩte nyamũ nyingĩ. Mũno. And at the end of the day wacirora ũkona nĩ cia kũ bleach, but nĩ ciragathĩrĩrio mũno, no rĩu tondũ ndũngĩkenda gũthũkia thoko na airĩtu kũmathũkĩria thoko ũgagĩkira. Ndũkĩreke mwĩroreri, tũcoke thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ rĩu tũthiĩ na mbere na gũcokia kĩũria gĩaku oro rĩu kahinda gatarĩ kũraya. Ndũgathiĩ hanene. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Dial *811*415# to get Mwala as your Skiza tune. Ũreciria ngoro ĩyo yaku njũru nĩ gũtũhitithania? Baby girl, nĩ tũkuona rita rĩrĩ we nĩwe ũgatiganio, not the other way round. Magi, no nginya tũmwĩre, no nginya tũmwĩre, thiĩ ũmwĩre, thiĩ ũmwĩre. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgĩcokia kĩũria na anja ciaku na dermatologist kana mũtaaramu wa ngothi hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. So etagwo Dr. Gĩchina na nĩ egũtwĩra kũrĩa tũngĩmũkora wona twarĩkĩrĩria tabarĩra. Twĩna kĩũria. Doctor, welcome back. Hi doctor, please ask how I can treat warts which are all over my body. Rĩu warts Na ndĩmũrũrie kĩũria kĩũria kĩu tondũ he kaũndũ njiguĩte, mithi nĩ twendaga gũcieheria, ũkaigua atĩrĩrĩ mũndũ agĩkwĩra, hey, nĩwona tũnyamũ tũtũ tũkoragwo natuo ngingo tũtũ whatever, at it is a sign that nĩ ũgatuĩka diabetic at some time. Then I'm like, okay, I don't know. Yes, nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio and yes, ũngĩthoma mabuku kwĩ mabuku maugaga ũguo, but is it a truth? I think it's nĩ kĩndũ gĩngĩ andũ mangĩ mangĩhota kwaria makĩria ũhoro watuo. Now, nyamũ cigwĩtwo warts rĩ, thĩna warts nĩ mĩthemba mĩingĩ, ndagua nĩ ndĩ ndagweta ũguo. What rĩtwa wart rĩo rĩenyewe rĩ rĩkoragwo nĩ ũndũ wa infection, nĩ ũndũ wa mũrimũ ũgwĩtwo human papilloma virus, HPV. Na nyamũ icio ciũkaga na mĩthemba mĩingĩ. Nĩ harĩ cia ciana, nĩ harĩ cia andũ arĩa mena thĩna okorwo nĩ wa HIV kana mara mekĩtwo kidney transplant kana marahũthĩra ndawa cia cancer makagĩa na warts mwĩrĩ wothe. Nĩ harĩ iria ciũkaga rĩu nĩ ũndũ wa sexually transmitted, ciũkaga in our private parts. Rĩu icio nĩcio the real warts. Wamĩrora ũguo nĩ harĩ kaũndũ nguona, ũcio nĩ mũrimũ. Rĩu nĩyo wart. Na ndeciria ũrĩa woria kĩũria kĩu ndararia ũhoro wa icio, rĩu araria rĩu icio iria ũraria ũhoro wacio. Nĩ kwĩ nyamũ ciĩtagwo skin tags, kana andũ metaga warts. Skin tags nĩ nyamũ gakoragwo kanenehete kanenehe njogeke kĩrĩa kau kahuana ta gacũgũma. Wona njũgũma? Harĩa kanyitĩte ngothi nĩ gaceke, no harĩa igũrũ nĩ geka atĩa? Nĩ gatunguha. Nĩ gatungu. Kau nĩ skin tags, na andũ aingĩ mũno nĩ marĩ. Nĩ harĩ ingĩ, harĩ tũrĩa tũkũraga gũkũ ũthiũ-inĩ, ciĩtagwo syringomas. Atĩ sa? Syringomas. Side ngoma. Syringomas. Ciũkaga gũkũ ũthiũ-inĩ. Na Na harĩ ingĩ rĩu rĩu nĩ kĩa nĩ makũgweta sayuvi. Syringomas. Syringomas. S Y R I N G O M A. Ah, syringomas. Good. Ciũkaga haha ũthiũ-inĩ. Na harĩ ingĩ ciũkaga rĩu ciũkaga gũkũ ũguo kando-inĩ na cigoka ngingo-inĩ, na rĩmwe cigoka nginya gũkũ njegeke. Cikoragwo harĩ andũ airũ. Na icio ona andũ metaga nĩo nĩ watu. Ũmũthĩ nĩ ndĩragũthomithia Wambũi. Nĩ ndĩraigua. Ciĩtagwo dermatosis papilosa nigra. Marĩtwa maritũ. Atĩ Koguo dermatosis papiro papiro papirosa papirosa nigra. Nigra. Yes. Icio ciũkaga gũkũ ũguo Ingĩcokera na kiugo kĩu no ngingo. ndĩrũmire. Kũrĩ ingĩ ciũkaga ciĩrĩrĩire, cihuana tarĩ kĩndũ kĩigĩrĩirwo ngothi-inĩ, ciũkaga nginya na mũgongo na gũkũ nda nĩ ũkorwo nacio. Koguo ũngĩrora ũhoro wa warts rĩ, nĩ different types. Nĩwanyita? Kwĩ mĩrimũ ĩngĩ yũkaga ningĩ na mbatata ta icio ũguo, and ũkagĩa na indo mwĩrĩ-inĩ. Kwĩ twĩtaga tuberous sclerosis, kũrĩ ingĩ twĩtaga neurofibromatosis. Nĩ mĩrimũ mĩingĩ ĩngĩũka. Rĩu kũ differentiate, na nĩkĩo njĩkagĩra emphasis harĩ mũthikĩrĩria, nĩ wega kuonekana nĩ ndagĩtarĩ ũmenye nĩ wart ĩrĩkũ, cimenye ũrĩa cigwĩka atĩa, cigũthondekwo. Yeah. Na nyingĩ nĩ almost the same. Iria cia infection rĩ, he ndawa ũngĩnyua cia gũcinina. Icio nyingĩ njugire atĩ andũ maragĩa mena thĩna wa immunosuppression, HIV. Ici ingĩ cia twana ingĩ cikoragwo school going children, nĩ ciara, ũthiũ, moko, na harĩ ũrĩa tũthondekaga. Icio nĩ warts. Iria cia private part rĩ, ciagĩrĩirwo kũrutwo, tondũ ciaga kũrutwo thutha wa mĩaka cikũrehe cancer. Cervix ya men ĩrehe kiugo kĩa mũthuri ĩkagĩa na cancer. So those are different warts, na nĩ wega kũmenya nĩ ĩrĩkũ. Wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ tani dermatologist nĩ egũkwĩra this is wart ĩno na tũkũmĩthondeka atĩa. Yes, nĩwanyita nĩ nyingĩ warts. Ona iria cia makeni icio ũrauga cingĩrehe cancer on the Icio. private parts? Aca, icio cia private parts rĩ, na ici nguga cia andũ a HIV rĩ, na ici ndauga cia twana twa school going twĩtaga common warts rĩ, moko magũrũ rĩ, cia moko na magũrũ cia ciana citirehaga kĩ, citirehaga cancers. Icio no discomfort na pain. Nĩwanyita? Nĩguo. Na kũgwatithania ciana iria Ũndũ ũcio ingĩ. ũngĩ, ha. Iria cirehaga thĩna nĩ ici cia in the private parts. Icio nĩcio cirehaga cancer ciarekererio. Maybe in 5 years time, 10 years time, ũrona gapimple ke hau, ũrakarũthĩrĩria ũguo ũkauga ndũkuona ndagĩtarĩ, ndũkuona ndagĩtarĩ. By the time ũkamuona ũgathiĩ wĩrwo nĩkĩ gaka nĩka nĩ cancer. Nĩ njugaga he mũndũ njũĩ one or two marĩ matigio matinio kĩũga kĩao kĩa mũndũrũme nĩ gũkorwo na kĩ wart. Yaikarire mĩaka 5, mĩaka 10, wĩikarĩte oro ũguo, and ũgoka ũkerwo nĩ yatuĩka kĩ cancer. Na cancer yoka no gwĩka mũndũ ekaga atĩa? To gũkĩmĩeheria. Yes, Mũthuri ũmwe, okay, arĩ mũnyinyi mũno na arĩ oho, yes, ena mĩaka hakuhĩ 40, 42. Ndarĩ kĩga rĩu. Ndarĩ kĩga, yes, nĩ ũndũ wa warts cigathiĩ cigatuĩka cancer. Toko toko agĩire arĩ o mwanake. Nĩ aciarire? Nĩ arĩ ciana? Wega, nĩ arĩ ciana. Nĩ arĩ? Nĩ arĩ kana, na nĩ njũĩ nĩ arĩ mũtumia, no me kana kamwe, na you know now the challenge, matingĩgĩa kana kangĩ, yeah. No mũtumia no akindĩrĩtie. No akindĩrĩtie gũgĩka atĩa? Nĩ ũhoro wa kĩeha nĩ ũndũ wa kaũndũ ũngĩekire atĩa? Ũkĩarigĩrĩirie. Ũngĩahotire yani kũgirĩrĩria. So Ngai, niĩ ndiratheka nĩ ũndũ wake kũrengwo kĩga, nĩ irĩtu angĩ me haha gallery maratuĩka a bit naughty. So njũrie rĩrĩ, was it sexually transmitted nĩgetha Is. arengwo kĩga? It is. When you have warts in our private parts, ndakũrĩa njikarĩro kũu guothe, those are sexually transmitted. Very common. Yes. Maũndũ mangĩ twĩkaga ndiũĩ ta athuri arĩa monanaga na kũrĩa thutha, nĩ very common kũrĩ andũ acio. I know they are there in the community. Majority of them megũka nacio ciũkĩte na kũrĩa ũguo. Ici ingĩ nĩ kawaida, mũthuri na mũtumia makĩonana, ũkagĩa na kĩ na nyamũ ici gwĩtwo warts. Na nĩ Lakini no nyingĩ. nayo githĩ to mũhaka ũgĩkorwo na multiple sexual partners? Not necessarily. One can bring. One can bring. Ona mwĩ faithful mũrĩ erĩ. Ũrĩa gũthiaga rĩ, andũ aingĩ itũ tũrĩ exposed as long as we sexually active. Wanyita? Na nĩ wega andũ manyita hau ũguo. As long as you are sexually active, there is a probability no ũgĩe na warts, and if you have had more than one partner. What am I saying? Akorwo No nĩ ũkorwo na wĩ virgin na wacemania na ũcio ũngĩ, na rĩngĩ nĩonanĩte na andũ erĩ atatũ, most likely nĩ ũndũ nĩacemanĩtie na erĩ na atatũ rĩ, nĩ exposeirwo kwĩ nyamũ icio ũguo. Rĩu mwacemania rĩ, ona no ũgĩe na kĩ, nĩ ũgũtuĩka infected na no ciũke cionanĩke ciĩ warts. Nĩ wanyita? Yes. Yeah, so as long as mũndũ tugaga you have it, rĩu no mũkorwo mwĩ virgin na mũikare mũcemanie virgin na virgin na mwenderee ũguo, the chances are zero, but angĩkorwo hena chance atĩ mũndũ nĩ agereire harĩa kana ũkagerera harĩa hangĩ, no ũgĩe kĩ what, na nĩ mũndũ wothe, tondũ nyonete andũ othe menacio, yeah, irrespective of who you are. Gũtirĩ mũndũ mwega, ithuothe gũtirĩ mũndũ mwega, tũtikananehenanie. That is the reality. And na tũgitagĩrwo nĩ Ngai. Koguo ona spouse yaku angĩkorwo na gathĩna kau gangĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmũthikĩrĩria. And I'm also thinking he kaũndũ kaumĩte, sorry. Na kũmuohera na kũ move on with life. Because mistakes, they do happen in this life. We He kaũndũ kugaga. Ta rĩu ũngĩrora rĩrĩ, ngoretwo ngĩcirio ni mwene haha tũgathoma ũhoro wa hepatitis, twĩna ũhoro wa HPV, na rĩu hapa ũmenye twĩna hepatitis cigana iria cikoragwo no sexually transmitted. There are two types, eh? There are three or four something. Yes. Yeah, ndĩrenda gũtuĩka definite tondũ I'm not sure is A, B, They're C, quite D. now, they are, Yes. yes. But at least I know we have like three or two sexually Yeah, about three, I think so, hepatitis yes. ici. So then here we have HPVs, here we have things like warts, sexually transmitted STDs, and we still have the HIV. Then I'm thinking tukionana na andũ kĩmwĩrĩ rĩ, tũcokete tu insist tũrenda test ya HIV, HIV. Ona tũgĩthiĩ maybe kũhika ũhiki, ũkoraga the first thing mũhunjia aramwĩra mwambe mũthiĩ mũthimwo, mwarehe result hana mũiguithanie na athoni anyu, mũke rĩu twarĩrĩrie the next step ya kũnyitithania kanitha. So then I'm thinking nĩ ihinda hihi ta rĩngĩ twandandũre test citũ na mũndũ muonana, tũtige gũ stick on the HIV, ĩ tondũ ta rĩngĩ doctor kũringana na ũguo watarĩria rĩ, angĩkorwo hihi ta rĩngĩ HIV nĩ ĩgũkorwo negative, no nona ena STD ĩno ya batata ta ici, ũkũmenya atĩa mũndũ huyu ta rĩngĩ mũthuri? Fine, mũtwĩraga ndaga HPVs, but also the advanced laboratories kũrĩ ũrĩa cingĩhota kũrora kana HPV ĩno no ĩtuĩke positive to cancer, sindio? So then I'm thinking, is it time to enlarge test citũ? Wonana na mwendwa waku, ona mũikaranga rĩmwe na mũthuri waku, onakorwo mwĩ nake, you get these tests. Kana urona atia? Tutige tukwira mundu umepimwa, hebu leta status zako nione, wacha tuende pamoja tupimwe. Wona as long as nwakora HIV ni negative, then you say you're good to go with that man, or that woman, na mugathi extent ya maundu maria mothe magikagwo ni andu agima. But should it be beyond HIV test? That's my question to you, Dr. Gishina. Maybe that's a conversation that needs we to can be, have. Can be, yeah, that we can have. Policymakers, the doctors, arĩa madiraga na maũndũ macio ũguo, the people of the cloth, tumenye atĩrĩrĩ, what is the basic minimum nĩguo ndũgagĩtonyie mũndũ ũcio ũngĩ hatĩka-inĩ angĩkorwo wĩna hatĩka ĩyo. That's something actually that needs to be considered. Tondũ rĩrĩa okorwo nĩ mahepatitis macio rĩ, nĩ mekũrehe cancers cia livers later in life. It's a possibility na mathĩna mangĩ. Nĩ tauga ũhoro wa HIV, HPV, na nyamũ ici ciothe nĩ indo cingĩhota gwĩka atĩa, gũthimwo. So I think it's a time that our maybe andũ arĩa madira na ũhoro wa public health, they need to come and give us more insight na marehe policies, tumenye nĩ atĩa tũrĩraga angĩkorwo nĩ mwanake waku arenda gwĩka ũhiki rĩ, tondũ no ũrakĩmwemenyerera rĩ, apart from ũguo ũrauga andũ mathiĩ mageka HIV na makauga mũrĩega ũkai twĩke kĩhikanio, twĩke kĩhikano, but hena macio mangĩ maritũ mũno mangĩrehe kĩ ngahĩha thutha-inĩ na no matuĩke prevented. Maybe that's what they need to think about. Yes. We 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 we, nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa, and also maybe tarĩngĩ tũgĩ control thuti cia mwĩrĩ until kanda ĩkĩrehe results, nayo ĩkĩrehe results tũthiĩ gũteng'era maũndũ maya. We nĩ haritũ, ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Rĩngĩ no andũ no magereire kuo rĩ, but of course what we andũ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo na mũtũrĩre ũyũ ũguo, maũndũ maingĩ rĩ, nĩ ũhoro wa self discipline, no na ũhoro wa mĩrĩre, ũhoro wa kũrora mĩrĩ itũ, ũhoro wa kwĩ tene ndaiguaga atĩrĩrĩ, by the way, airĩtu na anake nĩ mathiaga nduma, andũ arĩa akũrũ na hatirĩ mũndũ mũkũrũ haha ũguo ndĩrona no rika. Tene andũ mathiaga ndumo na kairĩtu gagoka gaikĩrĩte nguo ĩrĩa gaikĩra, nĩwona nguo icio maikĩraga tene magĩthiĩ ndumo, na gũtirĩ ũndũ wekekaga atĩa, Wekĩkaga. Wekĩkaga, yes, angĩkorwo nĩ mahotaga gũthiĩ ndumo ĩyo hĩndĩ ĩyo ũguo rĩ. So even now he maũndũ tũngĩka, nĩ atĩa mekaga hĩndĩ ĩyo ũguo na ithuĩ tũngĩhota gwĩka nĩguo mabundithio self control. Thank you. So you can do that. It's possible. Yes. Okorwo nĩ ahunjia mahunjie mũno, ithuĩ aciari twarĩrie ciana citũ makĩria. Yes, then God I intervene kũu. Tondũ actually, like you said, it's a conversation na mwĩroreri ona no twende mwarie mwĩ mũciĩ, ona kana okorwo no mũkwenda gũtwaria na SMS, tondũ nĩmwe tuona mũgĩtwaria mũgatũhe suggestion later. Ũgakora even now tarĩu ũguo gwetirie ũhoro wa anake kuonana, anake kwa anake, I've seen relationships, yani by the way ndiũĩ kana nĩ counseling center ndĩhingũra, by the way, ũgakora andũ makũhingũkagĩra maũndũ, ũgakwĩra atĩrĩrĩ, imagine wambo ndĩramenyire kanda yakwa nĩrĩ kanda ĩngĩ, Partner. But we are married. I know. So this guy ekaga maũndũ, nĩ arĩ mwanake na nĩ arĩ niĩ. Haya, on the other side anake magagũkora, wambo, I'm married to this girl, but can you imagine ndĩrathire ndĩramũtiga na mũirĩtu nyũmba, sister friend, sister in law. Kwanja ũmwe anjĩraga atunyirwo mũtumia ake nĩ sister yake. So the sister rĩu nĩ tawe sister yaku, for example, then mũtumia nĩ wamũrehe, kumbe ndoĩ kana sister yake oro nake ũrainũka agakora mũtumia waku. You understand? Reke ngwĩre maũndũ marĩa mekuo nĩ maritũ. I met one of, ndikũgweta rĩtwa, one of andũ very senior in the community, nĩ mũndũ wa kiugo, and these are televangelist, ndinagweta mũndũ, and yes, he told me he's in that kind of a relationship, mũhunjia mũnene mũno. So this is a time to have that conversation as a country, tumenye direction ĩrĩa tũrarora. Rĩu mũthuri ũcio amakĩte tondũ nĩ ndagĩũka ndakĩmũthima na ndakĩona mathĩna marĩa arĩ namo, nĩ ndamũririe kaĩ kũhuana atĩa, kaĩ ũngĩkorwo wĩna ABCD, nĩguo anjĩrire, wait a minute, he chama tũkoragwo nakĩo tũrĩ athuri na twacemania yanjire hĩndĩ ya COVID tũkenjia maũndũ macio. It's so devastating. Kĩama? Kĩama gĩa athuri, nĩ ũndũ wa bondo makĩanjia maũndũ macio. So it's a conversation that we need to take and we need to face it on. Naigua nĩ mũtungatĩri mũnene mũno kanitha iria akoragwo, he is now HIV. He's still man of the cloth no arahunjia harĩa nĩona thĩna nguga no agĩtwarire nginya thĩna ũkĩ gwake mũciĩ. You know, this is a conversation that people need to have. We mwathani atuiguire tha mwiroreri tareke tucoke thiini wa gicunji gia gatatu na part ĩngĩ ngwenda kuongerera na gutuka ndirahĩkwo mũno nĩ directors ugakora nowadays we are doing nĩ turakĩrĩrĩria, you know, sexualism, then mwana nĩ akicirwo ũyũ nake nĩ umire anga gũkora nake, so you don't not only kuonana kĩmwĩrĩ but even nowadays even kissing you do not trust anybody anymore. So tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ mwĩroreri. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Maria tukuharĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Igoti kũrũgamia woyani wa makurutu a borithi thutha wa cira kũhandwo igoti-inĩ. We are talking of a national crisis, and this is a matter that is beyond politics. When we have people dying, these people who are dying, they are not aligned to this or the other side, and we should take this matter seriously. Atongoria a Kiambu gũkarania igũrũ rĩa ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo. Andũ mahingĩirwo nyũmba, tũtirahota kwĩhe irio, tũtihota gũthiĩ wĩra, ta ũrĩa mũĩ Nairobi tũkĩhota gũthiĩ wĩra magũrũ, titana kũrĩa nja ya kaunti cia na nja, ithuĩ tũrona tũtihota. Na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ Nairobi kũiga mĩro yao thĩ nĩ kwaga mĩcara kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Tune ya rwĩmbo rũrũ thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 419 hash. Ririkana, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ rita rĩa mbere niĩ ngũkorwo ngĩteithio nĩ mũndũ mũtongu. Ngai mwathani, ũrenda kuga ti itonga ciothe makoragwo marĩ oru? Ananya, ũmenye ũrĩa ũgatuĩka mũtumia wakwa. Mĩikarĩre ya mũciĩ niĩ nĩ ngomĩrĩria, no rĩu gwakinya nĩ biacara no nginya akorwo e mũkinyanĩru. We mũirĩtu nĩ wahota kũhota chuna, na makĩria ma ũguo ũkũnyonagia nginya mawatho ma bara. Wĩhĩke, eheria tukutuku ĩno yaku haha na ũthiĩ haraihu. Thiĩ. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ, mwĩroreri witũ, nĩkĩo tũracoka kahinda-inĩ gaka. So ndagĩtarĩ, twĩna ciũria ingĩ makĩria. Ta rĩu he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, Wambo, what causes peeling of the skin on the male sexual organ? Kĩu nĩ kĩaritũha, kĩu nĩ kĩaritũha, tondũ it's not a common, ti kaũndũ common, but kĩndũ gĩgĩtũma mũndũ kuma ngothi rĩ, whatever part of the body, ngothi ĩngĩkorwo ĩcogothetwo nĩ kaũndũ gothe, for example, wĩhake maguta maragũcina, nona maguta, wĩhake maguta maragũcina, ngothi ĩyo ũrĩa ĩtuĩka thĩna, ithuĩ tũrĩ airũ tũtionekaga, no rĩu woka kũrĩ nĩ nguona ngothi yambaga ĩgatunĩha, ona ũkaigua ngunyĩrĩrĩ kana kĩndũ ta kĩu ũguo. Thutha-inĩ rĩ, ĩgũka ĩhorere, no rigarwo nĩ ũhoro ũcio. Thutha wa wiki ĩmwe, wiki 2 rĩ, ngothi nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kuma ĩgwĩka atĩa? Ĩkũnũka. Mwanake ũyũ rĩ, no akorwo ena allergy ya kĩndũ, no akorwo ahũthagĩra rĩngĩ ta mĩbira, yes, condoms, for example. Kũrĩ andũ mareactaga na condoms na gwĩka atĩa na mĩbira ĩyo, na gwĩka atĩa na gũgaikara ũguo. Nĩ ma nĩ ũhoro wa ma, kũrĩ andũ mangĩka. Ta rĩu nĩ ũkugaga nĩ andũ maretha marathiĩ gwĩka waxing, nĩ gwĩka waxing wega biũ, kana ũhũthĩre icio ingĩ ũkugaga cihakagwo cream na ĩgũcine na ũigue, by the way, nĩ wahĩa. Wĩrio nĩ very sensitive. Thutha wa thikũ 2, 3, 4 rĩ, wone ngothi yaku nĩ yeka atĩa? Yacenjia. Aca, nĩyonũka. Nĩyonũka, Yeah, no ti ĩkauga nĩ ũrakĩra ta ndagĩtarĩ nyoka, nĩguo. na ĩgaikara ũguo. Yes. Aya, Wambo, nilikuwa na TB 7 years ago, nikapata pimples and dark skin, ndafanya nini? Pimples ena mĩaka, ũhoro wa mĩaka nĩ ũhoro wa bata mũno. Wa kerĩ rĩ, ndawa iria hũthagĩra rĩ, ndawa icio nĩ njega, nĩ cihonagia, no nĩ cikoragwo na complication ĩmwe rĩ. Kũrĩ imwe cikoragwo atĩ wauma riũa-inĩ rĩ, ngothi yaku ĩgatuĩka very sensitive to sun, naguo mwĩrĩ ũrĩa wĩkaga gũ protect damage ya sun rĩ, tũcitaga photosensitizers. Ngothi ũrĩa nayo ĩkaga rĩ, nĩ kũira, nona melanin ĩkarutwo nyingĩ mũno, mũndũ akahota gwĩka atĩa? Kũira. Ndawa iria ingĩ ahũthagĩra rĩ, no ũkorwo nĩ harĩ steroid thĩinĩ, no ĩrehe kĩ? Ndawa imwe rĩngĩ ahũthagĩra no cikorwo cirarehire rĩ kĩ? Pimples. The best option, see a derma. Okay. Yes. Na and by the way, speaking about medication, nĩ nyonete nginya atumia mamwe surgery, ethe ũgakora mũtumia ũmwe CS kana mũtumia ũmwe surgery oro yothe, whatever age, ũgakora ngothi yake nĩ ĩrapeel. Is it associated with surgery kana kĩ? No ĩpeel nĩ ũndũ wa rĩrĩ, again, several issues, but one of them nona nĩ nyonete mũno rĩngĩ harĩa wekĩrwo surgery, rĩngĩ gwĩkagĩrwo nda, harĩ indo tũthambagia nacio na nĩ ta twĩcia nĩ sorry, antiseptics, nĩ cia kũraga germs. Menya imwe cina alcohol rĩngĩ ta 70%, nayo nĩ gũcina ĩkaga atĩa? Ĩcina. Those are some of nĩ indo imwe cingĩrehe kĩrembeko kĩrĩa waikĩrwo rĩ, no kĩreact na ngothi yaku, nĩwanyita? So those are, icio nĩ some causes ya kĩ surgery andũ meka rĩ, nĩ ĩrehaga shock mwĩrĩ-inĩ. It's part of the stress and it can, no ĩtũme ngothi actually mwĩrĩ waku rĩ, either ũceka lose some weight, na ũrĩa andũ aingĩ mekaga ma lose weight, nĩ ũkuona rĩngĩ ngothi nĩ yeka atĩa? Ĩkaga riri, arabu thutha-inĩ ĩgeka atĩa? Ĩka Ĩkapeel. Ĩgapeel. Hey. Those are some of the reasons. Yeah. How can I treat linus planus pigmentation? We. Nĩ mũritũ ona mũthĩ nyuma na mũrwaru ta ũcio, no lazima ũheo diagnosis nĩ ndagĩtarĩ. First of all, nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Lichen planus pigmentosus nĩ ũkairĩrĩra ngothi, rĩngĩ ona ndũkũigua atĩa, no ũkona ũthiũ waku to nyuma na mũndũ ta ũcio, na nĩ njũĩ nĩ andoreire TV-inĩ, nĩ twarie nake na akena mũno, ekumĩte ndikuga kũrĩa aumĩte rĩ, na nĩ augire nĩ akenire mũno nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, tondũ nĩ athiĩte kũndũ na kũndũ na kũndũ na akoretwo na lichen planus pigmentosus, enaguo ũthiũ na ngingo. Nĩ autoimmune. Ũrĩa wĩkaga nĩ ngothi yaku ĩkaira macigĩrĩra, ũkagĩa na wĩirũ ũcio. Nĩ ĩthondekagwo wĩra ũcio anjethe, ũcio woria kĩũria kĩu, nĩ ĩthondekagwo anjethe na nĩ ĩkwagĩra. Yes. Okay, haya. Mimi naitwa Karo, niko na mtoto 8 months. Sasa yeye ako na rashes very itchy kwa uso, mkono na kwa mapaja, na huwa ikikauka inapeel, ulia sana na zina turn red. Njugire most likely nĩ Eczema. Eczema. Ũyũ nawe nĩ ũtuĩkire ndagĩtarĩ wa mbũri. Nĩ That is eczema. Tigo gwĩthikĩrĩria rĩu mana mwathani. Aya, Wambo, please. Koguo rĩ, ũcio ũrĩa angĩka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa yoka rĩ, ũtanoria kĩũria kĩu ũguo rĩ, nĩ emenye mũno nĩ arore mwana wake. Hĩndĩ ĩrĩa raci yoka rĩ, ta nĩ orie nĩkĩ mwana ũcio ekũrĩte, maybe a meal or two meals before, tondũ mũndũ twĩthũaga hwaĩ-inĩ rĩ, Ona ndarĩ oho rĩ, nĩ arore mũthenya ũcio nĩkĩ mwana ũcio arĩire, nĩkĩ amũhakire, nĩ andĩke handũ, amĩthondeke, aheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ. Mũthenya ũcio ũngĩ nyingĩ rĩ, ndarore ya gwacoka rĩ, nĩkĩ gĩkĩ ahũthĩra rĩngĩ, nĩ kĩrĩa ahũthĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, angĩkorwo nĩkĩo rĩ, ndatigane, tuge nĩ itumbĩ, ngũcokera itumbĩ, ndatigane na itumbĩ ta mweri ũmwe, na thĩna ũcio nĩ ũkũra. That's how you eliminate. Yes. Okay. So, haya, Wambo sasa na daktari, please nisaidieni juu niko na skin disease inaishanga ikirudi, nimeenda mpaka kwa dama na sikusaidika, inakaa tu mashilingi. Ndĩrenda gũkinyitithania na rĩ doctor na angĩkorwo nĩ tofauti ũndare. Wambo sasa, niko na mtoto, alafu sasa yeye ikikuwa ni kama tuseme kwa inatoka ngozi kwa mguu na mkono akiguza maji. Are they Icio true? Ciothe no ma eczema, ma No, eczema. okay. Mũrikane twĩ ndagĩtarĩ twĩ different. Nĩ ngũka nguone na nĩ ũgũka ũnyone, na tũkũheana ndawa no tiganu. Ũrĩa ũgwĩka na ũrĩa ngwĩka nĩ different. Kũrĩ angĩ aitũ no kwandĩka mandĩkaga, matiaragia. Kũrĩ arĩa angĩ nĩ megũkũ engage for 1 or 2 minutes, na nĩ ũhoro wa bata mũno tondũ mũndũ nĩ ahotaga kũ understand and nĩ ũkũmenya nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo. Kana gaka nĩ allergy, most likely ĩkorwo ya detergents, nĩkĩo aumaga ekaga atĩa moko monekaga. Ũyũ ũngĩ wĩna mathemi matarathira rĩ, no ĩkorwo nĩ eczema, kana korwo ndagĩtarĩ ũyũ dermatologist nĩ amicire thĩna mangĩ mangĩũka mahuana eczema na ti eczema. Yes. Wambo sasa, nyayo yangu inakuwa na tumashimo, kukanyaga chini ni shida. Hiyo tumashimo inatoka kwa kaa mchanga, ntadu Inatoka kwa makinya make rĩ. Nĩ ndamenya kana na tũrima. Ĩĩ. Yes. Agacoka kauga atĩrĩrĩ, uto tushimo inatoka ni kama mchanga inatoka. Okay. Again, many conditions that can present that way. Kwenda makoragwo na makagĩa tarĩ nĩ ta kuhũ, makagĩa nacio makinya-inĩ. That is na kaumaga oguo arauga inatoka kashimo, tushimo tushimo. That is a skin conditions. Rĩmwe ĩranaga in family, tũciĩtaga makerato keratodermas, ũguo nĩguo tũciĩtaga. So what she can do, visit again a dermatologist, nĩ ekũmĩra nĩyo he mathĩna mangĩ mangĩũka ma kũgĩa marima marima na thĩ. Yes, ingĩ ciĩtaga pitted keratolysis. There are many conditions. Ndagĩtarĩ nĩ ekũmwĩra na nĩ ekũmwĩra how to deal with her condition. Ndĩrakũrora ũguo tondũ nginya ndanona mũndũ wĩna moko ta rĩu, I know some people matangĩhũra nguo nginya thabuni wa kĩbandĩ. I know people matang you know Ĩyo nĩ allergy, irritant contact dermatitis, irritant or allergic contact dermatitis. Kana angĩ nginya Tũmĩtaga contact dermatitis tondũ wa rĩrĩ, athiĩ he maĩ na thabuni o ũguo auga, rĩngĩ akagĩa na kĩndũ ta thita, kana akaimba kĩara, kana agatinũka, ũkatika. Ĩyo nĩ allergy nĩ ũndũ wa mathabuni marĩa mũndũ arahũthĩra. No aikĩre gloves agĩthambia, na harĩ maũndũ mangĩ angĩka, he ndawa angĩhaka. Angĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa ngothi nĩ ekũ explainĩrwo wega na ahote kũ manage her life or his life. Okay, thank you, daktari. Haya, twina kiuria kĩngĩ tũrorio haha ũguo tũkerwo atĩrĩrĩ, sasa Wambo, ni Maiko kutoka Mukinya. Ningependa kuuliza daktari, na kanga nasikia ni kama naumwa na ngozi, nikiguza penye nimesikia nikiumwa nasikia pengine naumwa tena, nikijiandika kwa ngozi na kakijiti inabakingi kama tatu, shida ni nini? Ĩyo no ĩkorwo thĩna nĩ gwĩciria ndĩreciria kĩndũ gĩtagwo urticaria. Urticaria na twĩtaga dermographism. Kana gacũ akahũra iboko mũgongo, cigoka ciĩkĩte atĩa? Ciĩcorete. Cimbĩte mũno na ciĩcorete, wakunya ũkona mũndũ nĩ eka atĩa? Nĩatuĩka ready. Nĩ Na atuĩka nĩaimba. Ready na nĩaimba. Ĩtagwo urticaria or dermographism. Nĩ rĩ treatment one ndagĩtarĩ dermatologist. Nĩ gũteithĩka. Yeah. I'm a young lady, 34 years. My vitiligo started after my first pregnancy, immediately after giving birth. I don't have any other diseases. I'm healthy. Only vitiligo juu inasumbua sana. Pole sana. Ndĩrona mũrwaru ũngĩ this week or the similar issue, and she was very emotional. Actually, she cried. Anjiguire haha last week ĩno ndarĩ haha nĩ ũndũ wa vitiligo, and nĩ ĩramũ it was devastating. I know. Nĩ ĩramũhinyĩrĩirie mũno na ageciria nĩ mĩrimũ ĩngĩ enayo. Nguga aruzĩte a close relative warĩ na na cancer, a very close relative, agĩcirwo nake noyo ekĩte atĩa, arorete njĩra ĩyo. Wa mbere nĩ wega we ũria kĩũria kĩu, tondũ wa rĩrĩ, nĩ ũramenya atĩ the rest of the body is okay. Vitiligo is only skin deep, ndĩthiaga beyond the skin. The skin ndĩngĩkũraga na ndĩyoraga mũndũ, na the rest of the body is totally okay. Kũmĩ manage nĩ treatikaga. It can take time, but people respond because quite I see many people ona makoretwo nao mĩaka, they come and we manage na ĩgoka yagĩrĩte. It needs a lot of patience, no ĩkorwo nyingĩ a little bit costly. Na he ndawa ciroka, by the way, ona ndariganĩrwo, he ndawa ciroka, very new ndawa in the market, cionekanĩte nĩ cirahonia kĩ vitiligo. Ndaka lose hope, nĩ anjethe, nĩ tũrĩarie ĩmwe kwa ĩmwe. Okay. Yes. Wow. Yeah. Thank you. Aya, what causes tinea versicula? Niĩ ndiũ kana ndathoma wega. Vesicora. We nĩ wathoma na watuĩka ndagĩtarĩ ũmũthĩ, ũheo certificate. Bodi nĩ ngũmera makũririkane. Ndona. Yeah, ĩtagwo actually ona ti tinea, yagĩrĩirwo gwĩtwo pityriasis versicolor. Tinea nĩ fungal, pityriasis nĩ yeast. Nĩ twaririe ũhoro wayo, ndauga ũhoro wa mba nyamũ ĩkoragwo andũ a Mombatha, andũ arĩa kwĩna ũrugarĩ mũno, na ithuĩ andũ a Nairobi nĩ yũkĩte nĩ ũndũ wa gym. Njugire andũ mena oily skin, andũ kana mena they sweat a lot. What happens, the yeast, nũrikanĩre ngũkwĩraga ũhoro wa yeast, you get yeast overgrowth, wĩ germs mwĩrĩ witũ. Nĩ ũndũ wa yeast overgrowth rĩ, especially gĩthũri na mũgongo, no yũke moko-inĩ, na no yũke nginya mũgongo kũrĩa kĩanda, na rĩngĩ no yũke ũthiũ. Yeast overgrow in such situation ĩga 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 displace other germs, arabu ĩgarehe nyamũ ĩyo ũguo. It's recurrent. Nĩ ta atumia, nĩ njũĩ tondũ nĩ ũkoragwo na gĩtumia gĩbindi gĩkĩ na ndagĩtarĩ ya atumia rĩ, nĩ ũrĩ worio kĩũria kũrĩa atumia magĩaga yeast infection all the time, na ngua kĩũria kĩu nĩ ũrĩ worio maita maingĩ. Ona ta rĩu hakĩrĩ Na haha. mandagĩtarĩ nĩ marĩ macokia maita maingĩ, nĩ the same. Ĩyo yeast yũkaga in the private part, Nginya to ũrauga in the moist candidiasis areas. ndĩhonaga, yeah. Candidiasis, the same similar yeast nĩ yũkaga on other areas that are not moist, na yũkaga ĩgoka ĩgathira, tugaga nĩ seasonal. Yes. Hey, It's mĩrimũ treatable. ya ngothi nĩ mĩingĩ. Milioni nĩ mĩingĩ mũno, mĩrimũ ya ngothi nĩ mĩingĩ mũno, but the consolation is there is always a solution to all those conditions. Nĩ arwaru a elephantiasis. Apparently governor wao, there is a woman in the coastal area, governor ĩtagwo Fatuma Chani, Kwale County, ara assemblete arwaru a elephantiasis, and you know nĩ tũrĩga kwarĩria topic ĩyo haha na tũkerwo it's mostly na The koguo coast coastal region. areas, tondũ anga gwĩtwo nĩ tũ flies kind of. Flies, mai, those two things. Tũrũmaga andũ acio. Tũrũmaga andũ acio. Haya, so rĩu rĩ, maraugaga atĩrĩrĩ, challenge ĩkoragwo fine, ndagĩtarĩ wa magũrũ nĩ ekũma treat, podiatrist monaga ndagĩtarĩ maita matatũ, podiatrist, na no mekuona marĩgĩtarĩ hita rĩngĩ a venous problems, actually ta maita mana, na no mekuona ndagĩtarĩ, yani marataragĩria challenge icio. Rĩu marauga atĩrĩrĩ, saa zingine huwa pengine utatreatiwa elephantiasis upone, but ngothi rĩ ndĩgacoka ĩrĩa yarĩ, so meragwo mathi kwĩ dermatologist. Rĩu ndĩrakiuga ndũgagĩũka ndiagĩkũria. Yes. Njugaga atĩrĩrĩ, ngothi yagĩa na kawathe gothe rĩ, gothe kũgũrũ kũimbe, ngothi ĩnyihe mũno, nĩ ĩtigaga complications later. Imwe tugira hypopigmentation, ũkatuĩka mwerũ makĩria, ũkaira mũno, ngothi ĩgatigwo ĩ rafu, ngothi ĩgatigwo ĩna maũndũ maingĩ, ĩ thick. Those are post inflammation complications. Nginya ona stretch marks no imwe ya those condition, no mea stretch marks na ciothe rĩ, there is something that can be done for them. Nĩ harĩ kaũndũ gangĩkwo for all those complications. Yes. There is something. That I can believe be there is done. something. Yeah, so you ũngĩaria na ndagĩtarĩ wa ngothi nĩ egũkũhe, nĩ egũkwĩra ũrĩa ũngĩka, na angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũngĩkĩka rĩ, he will still give you a solution. Tondũ ta rĩu tuge nĩ ta vitiligo, for example, ndauga ona vitiligo kana arĩa magĩa na hypopigmentation extensive and you are worried, ndagĩtarĩ wa ngothi no akwĩre no to bleach ngothi yothe. No akwĩre you can use a camouflage. Yeah, those are complete things that people can do. Yeah. Okay, so tũgũkora kũ, Dr. Gĩchina? Yeah, mũngĩngora Landmark Plaza, opposite Nairobi Hospital. Kuma 1st of August nĩ mũkũngora Nairobi Hospital. Nĩ ngoragwo na kliniki 3 kana 4 per week. Good, tũgũtigĩra hau mwĩroreri witũ. Mũgĩkũyũ haugaga atĩ ũtatiga ndakora. Ithuĩ nĩtũkenda gũkora rũciũ na oke nĩgetha tũhote gũtwarithia tabarĩra ĩno na mbere o mũthenya ĩrĩa gũkinyagĩra thikũ 5 handũ-inĩ ha wiki, na tũgagũcokerera na nginyagia mũthenya wa Saturday. Rĩmwe na rĩmwe nĩ tũgũcemania nawe. So bye bye, God bless you, na ũririkanage atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩnaguo nĩ kĩrathimo. Ũtonga ũyũ ndũngĩgũrĩka, wĩnaguo cokagĩria tu Ngai ngatho.